Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ acemanirie na mũrunawe wa China Xi Jinping kwarĩrĩria ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ na tabarĩra iria thirikari ya China ĩrateithĩrĩria gũkinyanĩria cia waki na ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. China and Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, President Ruto nĩ atũgĩririe itemi rĩrĩa bũrũri wa China ũnyitĩte rĩa ũthii wa na mbere. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries. Icera rĩrĩ nĩ rĩgĩte na umithio mũnene kũrĩ arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa President wa China gwĩtĩkĩria wendia wa indo iria ikũragio mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ciendagio bũrũri-inĩ wa China. Giving a strong boost to economic and social development in the region. Handũ-inĩ hake, Xi Jinping nĩ atũgĩrĩtie Kenya akiuga nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mamatĩtie ndũgũ na China, ũndũ ũrĩa wagĩrithĩtie mĩtũrĩre ya mũingĩ wa mabũrũri maya merĩ na gũtura mĩeke ya ũigithia na wonjoria. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights. Thutha ũcio, President nĩ acemanirie na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya waki ya China Communications Construction Company, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kambuni iria inyitĩte itemi rĩa waki wa tabarĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, kwarĩrĩria ũrĩa tabarĩra icio ingĩgacĩrithio. Kenya is a largely renewable energy country, and we have set ourselves a target for 2030 to have 100% renewable energy in our grid. Your participation in that space is a very welcome development. We've just concluded the first PPP project on energy transmission. And we believe that that is the direction we will be considering. O kahinda-inĩ o kau, bũrũri wa Kenya nĩ ũingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri marĩa mombĩte bengi ya Asian Development Bank, kũrĩa rĩu bũrũri ũkũgĩa na mweke wa gũkombagĩrwo mbeca cia ũthii wa na mbere na marĩhi ma njoherera ma thogora wa thĩ. President Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa China kũnyita itemi kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na mũrunao wa bũrũri ũcio kwarĩrĩria ũthii wa na mbere na ũnyitanĩri na China. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.